And USA. Timu ya bũrũri ya Kenya Shujaa nihotirwo ngucanio ithatũ cia mbere cia makundi ikereka-inĩ rĩa kana rĩa ngucanio cia HSBC IRB series mothe wa ũmũthĩ. Ngucanio-inĩ ya mbere Shujaa makunĩkirwo nĩ Canada na points 24-14, nayo ngucanio ya kerĩ Monio Gagabute na USA rungu rwa ũrĩa warĩ coach wa timu ĩno hau kabere Mike Friday na points 41 kwa gĩbũgũ. USA looking to start fast here. Pinkelman pops it up. Ngucanio ya mũthia Shujaa makunĩkirwo nĩ bũrũri wa Faraja na points 40-17. At the back, the Canadians and straight. Kumana na kũhotwo gũkũ Shujaa maikirio nja wa gĩkombe kĩnene na kũrĩa mũthũ wa rũciũ magathaka quarter final-inĩ ya gĩkombe gĩa Challenge Cup magĩthaka na bũrũri wa Wales. Hirayama can't get a. Hĩndĩ ĩyo nĩ atĩ kĩrabu kĩa Gor Mahia ũndũ ũmwe na kĩrabu kĩa Zamalek kuma bũrũri wa Misri nĩ ciĩkire meharĩrĩria ma mũthia mbere ya ngucanio ya mbere ya makundi ma CAF Confederation Cup mũthĩ wa rũciũ. Coach ũndũ ũmwe na athaki makĩonania mwĩhoko wao kama ũhotani mũthĩ wa rũciũ. Group stage, more important games tomorrow. Fans, they need to come and support their teams. Coaches and players come and go. As a nation, they have to support Gor Mahia. Najua timu zingine zinatumia hiyo chance za kuwa ziko na supporters wa nyumbani wanakuja kwa push kwa saidia. Hadi ni hamedha ya mathako ya Kameme TV retora kwa Ng'ang'a Wanyo Kafi.